Ndigwĩciria mũndũ mũgima wĩna mũtwe mwega no akorwo ũrĩrĩ thaa 3 atarĩ mũrwaru. Nĩkĩ mũreka na mĩrĩngĩti? Wĩgarũrage mwena ũyũ na ũyũ, kĩthayo kĩgarũraga ta hĩnji ũguo, ũgakoraga gatuka mũthuri aragũtigĩte aka aka stoko wega, ũrahingũra thaa 5 na nĩ gatuka ga kambĩ, nĩ gatuka ka estate, no ũhingũraga thaa 5. Ũkora mũndũ wa ngũkũ nĩ oĩ biũ biũ ngũkũ Nairobi cirĩagwo kuma thaa 10 mabacara makĩinũka, tondũ moka moete gĩkuota kũgũrũ ithagu ngingo. Ũcio ũgakora mũndũ ũcio wa ngũkũ ahingũra thaa 5 cia ũtukũ, mathaa mau auma mũrĩu kana toro. Ũkahingũraga wĩra wa ngarĩ thaa 5 na nĩwĩ customer cia arĩa angĩ irokaga kĩroko, tondũ ndũrenda kuma ũrĩrĩ. Na ithayo nĩ ciendete toro, let me tell you. Na thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkoragwo kũrekia ũrugarĩ wa mĩrĩngĩti aume na gĩkũyũ gĩte kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte ke mũhu, ũgacoka Sunday ũgoka ũkarĩra, ũkaruta mĩnyũrũra ĩrĩ ũkĩrĩra Ngai akũhe wĩra na akũrathime, ũkĩũragia Ngai nĩkĩ ndekire. Ũrĩrĩte ũritho ona handũ ha gũcora 11 ũcorete 1111, tondũ ũritho rĩna mĩnyũrũra ĩrĩ 1111. Wĩ mbere kĩoria Ngai, Ngai nĩkĩ wĩra ũyũ wakwa wakua? Ũhingũraga thaa 5, ũkahingũra saruni miraculous, ũgacemania na mũndũ kana mũndũ wanyu agagũ-sponsor, agagũ-support, ũkagũra macini cia saruni to wĩkĩte beauty, no saruni yaku itũraga ĩhinge. We ũtwarĩte andũ anga ngũtwarĩte ng'ani yaku, na nĩũĩ kũrĩ andũ atwarani, andũ me ngoma roho wa gũtwarana. Ona mũndũ ũrĩa ũtwarĩte ndamũĩ, atwarĩte mũrata wa mũrata, ngũtwarĩte another friend of my friend, mathiko ma friend mararĩ na gũkũ Kĩrĩnyaga, twĩ kũu rĩ, ningĩ friend ũngĩ arakuithia a friend, rĩu tũragerera Karatina, twĩ kũu ningĩ friend ũngĩ arauga no ende kũgera gwa cũcũ wa friend. Ũkaigua mũndũ e wiki, nduka yake saruni yake ĩhinge, customer ciaku ciothe nĩ cia divertirwo he mũndũ ũrĩa wĩ kĩo, tondũ guoko kũrĩa gwĩ kĩo nĩkuo gũgathana. And this is the reason why we have poverty in church. Kwendĩ twanyitĩtwo nĩ ngoma yothayo twĩna mũrũgami mĩaka ta 6 mĩthiru, tũingĩrĩtwo nĩ ũthayo we, tuokĩraga kĩroko twathiĩ handũ na tũgũthiĩ tene tarĩ wĩra ithayo, twathiĩ tũkarũgamia ngari handũ karoko, mũrũgami na nĩakinyaga 6 na gũtirĩ ũndũ twathiĩ gwĩka, we are busy for nothing. Na niĩ ngoka thaa 2 kana 3, gĩtonga kĩngĩ twarĩ nakĩo gĩgoka, gĩoka tũkĩinĩre, gĩoka hau gĩkagũra nyama na gĩgekĩra ngũkũ, gĩkambĩrĩria nditigakuga nĩ wega ba, mũrũgami akamũkĩria ĩ, tondũ tũkaina nginya thaa 7 tũkagũrĩrwo irio. Hĩndĩ ĩyo ũrĩa tũrainĩra rĩ, kei ndĩmũhe ũhoro rĩ, ena thimũ ĩno, sorry, ena ĩno, ena ĩno, araikara ũguo nginya tũkĩina tũkaigua halo, BC nĩ yakũra nĩ mwabokera, tambotige tambotige, halo Rose, BH nĩ mwabokera, mwakĩra rita cigana? Ngiri bote, rita ngiri bote. Okay, botige hanini ngũgwĩta. Kamau nĩ mwakĩra boda, ngari ciothe ci hau, mũrũmanĩrie cigana? 3. Nginya cegeho, tareke ndĩmarĩrie mwĩhanane nao kana botige hanini. Halo halo sa rĩu kũu nĩ gwa toto. Tũrehe tũrehe araria na ndereba cia rori ta 20, mĩrigo yake ĩgĩkũrĩra ngĩkĩbokerwo, tũretereire arĩkie na thimũ tũine nditigakuga ngoma cia andũ. You know why? Nĩ nĩkĩ kĩratũma tuone mathĩna, tũgerere thĩna-inĩ ũcio? Tondũ we didn't want to work, hatutaki responsibility. Na ndĩrakwĩra nĩ arũme aingĩ mũno gũkũ maumagaraga mũthenya agatinde handũ doing nothing. Ona gĩcagi kwanyu amwe marutĩte ngoma icio mũciĩ, tondũ baba wanyu ndarutaga wĩra, aumĩraga mũng'etho gũtha ũguo, ngari ĩgakua athii gakorwa-inĩ ĩgaita Nairobi na ĩgacoka, ũkaigua haiya ĩyo nĩ kanini ĩthiĩte na ĩgoka, ĩtindĩke ĩtindĩka nĩwe ũgũthiaga, niĩ nyuma kinki ndĩa rũrũ, tindĩka rĩu ĩngĩ ĩkahĩtũka, he ĩyo nĩ mũrembo ĩno githĩ ĩkinyĩte Nyĩrĩ na ĩgoka e hau, acoka akoya mũkwanjũ kĩhwainĩ agathua ũguo, kainũka gwĩtia irio, athuĩre irio. Na nĩwe baba wanyu, nawe nĩ wokire Nairobi ũkĩhana ũthoguo. We ndũthaga no ũtindaga ũrĩrĩ. Na nĩ ũrenda irio. Ndokerire mũthenya ũmwe ngĩra mũrũgami karĩ gani sikai hapa tena, ũyũ mũndũ ndirainĩra rĩngĩ, ndikũina niĩ, ndikũina simbi. Ah, ngiuga ndiraina na ndigoka haha na ndekũnyona rĩngĩ ũyũ na ndikoya thimũ ciake. Ngiumagara ngĩtiga gũthiaga ho, ngĩtĩkĩra kũruta wĩra. And let me tell you, angĩkorwo wĩ hana wĩ mũyuthi na nĩ ũigua moko maku na roho waku ũkĩrega wĩra, you don't want work, you don't want responsibility, we wĩ mũrũ wa nyina na mwanangi.